warakara ti kamekara karu aigua kwa Maria warakara ri omenye ti kamege kwatia wewe murakaru no kameti karakaru. But we are talking about emotions. I know emotions here. The person who affected your emotions. Not but how are you going to find yourself enjoying what na huyu mtu usisahau huyu mtu anataka yani hata si anataka you both what is the main reason of doing that thing is for him to enjoy himself and I should enjoy myself. So how am I going to separate the two? The same body emotions I'm feeling bad and the same person wants to be happy. Okay, nidanyita kiuria giaku ni urengienda gucokeria kiuria kiu ri igenda ukwira atiri otogo ndauga atiri warakara ri kuri kundu gutarakara niguo o ringi ni ndacokereria muthikiriria wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo hwaini wo muthi ni mwihoko wakwa ti hare hothe uri Ngai ni akuigite wega na ni akumenyereire ndacokereria ndina mugeni na tukamwire tumunyitete ogeni ni ndirakuheana gitio witikire gushare kuliki na gusubscribe thiini wa channel ya Eunice Nyambura N kana tata wa Ngogoyo na wona weka oguo ri Ngai ni egukurathima na ni ngukena muno na ari othe marerorera me mabũrũri mothe manja aria me Kenya aria me US Canada Australia Italy aratakwa othe ni ndirakena muno ni ku support ya murahe Ngai amurathima muno na mwike maundu mega na ndimwira maita maingi ni ndimwendete na itikira gushare kuliki na gusubscribe nigetha uhote gukiria channel ya tata wa Ngogoyo na wacemania na ads ukirorera video make sure ati ni werorera ads ginya cigathiririkira na video ukerorera ginya ikarikirira njugaga haha twaragia uhoro wa marriage and relationship na njugaga ndamurano no muhaka andu matamurane na tini ndaugire uguo na kirikano ni kugite andu matamurane waini wo muthi ndina mugeni unjereire na ena maundu maingi muno arenda twarirerie etago Maria na Maria ena channel yake etaga Maria Tales na wetekera gushare gusubscribe thiini wa channel yake no ngimucaria ginya TikTok ni ni ukumukora ni ndio nake areyaka ni ndio areyukiriria kogo ihwa riakwa ni wetekere gusubscribe gushare na collect channel yake na wona weka uguo Ngai ni egukurathima mutikende ithirie tumunyite ogeni hwaini wo muthi nigetha atwire mari atureheire. Karibu sana Maria. I'm very grateful. Yes. Amarito makwa geto Maria otoguo mwaigwa na ndina channel ile to Tales of Maria na ni hindi ndirambiriria channel iyo na ici ndimukenu muno ni gucemania na tata wa Ngogoyo ni ukoretwo gika maundu mega ni utumite micii mingi yukire micii irathirite na andu aingi makamenya ciuria kumacokeria ciuria kuringana na ciagiriire tondu ndereti ni oheanaga ni ndereti andu aingi matangihota kwaria niguo ugo atimia aingi kana na athuri aingi ni makoragwo ihiko-ini makiririria maundu maingi muno marigagwo no mangitengerera kuria ugo ni turakena muno ndi umwe na ndimukenu muno guka gikaro-ini giki tondu ni njui ona ciuria ndoka nacio ni njui ni ukunjokeria uria ciagiriire na ni uguteithia mwiroreri wi haria nja ona kiamenye maundu macio mathia na mbere ihiko-ini. So I'm very grateful na ndimukenu muno. Karibu sana. Thank you. Yes. Riu ri ciuria ndoka nacio ni ciuria itumaga andu aingi kana igatuma ihiko nyingi cithuke gukunja na ihiko nyingi ngiaria uhoro wa ihiko ndiraria uhoro wa ati maundu ma waragiriria ma wendo nimo matumaga ihiko irugame na kugia na wendo ihiko-ini niguo riu gutari niguo ihiko-ini na hena itumi nyingi citumaga maundu macio mage kuhanika tondu ringi we wita muthuri ndureka uria kwagiriire we wita mutumia ndureka uria kwagiriire mutumia ena igo muthuri ena igo riu gutire mundu raheana chance ya gutuma ngoro yaku ihinguke na kiwa kuhingukire muhote gwika maundu uria magiriire riu kiuria giakwa kia mbere ndaici ngwenda unjokerie na mwiroreri na muthikiriria tuigue ni ati he maundu maingi muno ukoraga marathie na mbere ihiko-ini matari mega ugakora ringi muthuri ndareka uria kwagiriire na ndiraria uhoro wa maundu ma wendo we weta mutumia ugetigira kuria muthuri tondu wa mbere ringi this man is very violent kana anyitaga maundu uria wamuria kanyita uria matari in fact ni ukumuria kiria acokaga ku blame undu ucio wamuria ukona riu ukire no riri maundu macio ni matumaga ihiko ithuke no kiuria giakwa kia mbere ni riri nguragia atiriri ungienda kwira muthuri waku kaundu gatagukenagia ri kana kaundu
urenda eke na ndekaga ri na mundu ucio waku ni umuthomete miaka iyo mingi muikarite nake ukona ni mundu utangihota kuoya maundu uria magirire ri na wi kihiko-ini nduriuma ri what are you supposed to do? Ni urenda kumuria kaundu no wina guoya kuringana na experience iria winayo nake ni mundu very arrogant kana ona ni mundu ugucoka kugaruruke na kaundu kau amuria. Undu wa mbere Maria ri ni ndakunyita ugeni muno thini wa channel yakwa na nthengio ni tondu wa guka. Thank you. Ngwenda gucokeria kiuria kiu na gukwira atiriri gutire mundu utoi partner yake akoragwo hana atia. We niwe muthuri waku akoragwo hana atia ni umenya kana ni muhoreri kana ni mu violent. Nie ne menya muthuri wako akoragwo hana atia ni muhoreri kana ni mu violent. Kogo uki approach partner yaku ri ni ukoragwo ukimenya ni mundu wa muthemba uriku. Ongikorwo ni mundu violent ukimu approach ri ni ukoragwo ukimenya kiria uku expect kuma kuri ki kuma kuri we. Same case applies kuri muhoreri. Wona wa mu approach ni ukoragwo ukimenya response ya gwika atia ukuona kuma kuri we. Ni nguga atiri undu wa mbere ni wega muno wina undu muikara thĩ na partner yaku mwaranirie ona mo violence ri ni kuri njira iria ungihuthira nigetha wiki atia umukinyire na nigetha mwaranirie nake na aigue ona gutuka ni kuri partners mateiguaga ona ungigire kumera ate matingi kuigua ri no ni njugaga atiri ongikorwo ni tae mutumia ri ni urenda kwariria mundu waku ri na ni uramenya uria mundu waku behavior ri ni kuri njira nyingi muno cia kumutwara na uhoreri ndugathi umurugirire tondu undu wa mbere ni wamenya ni mundu wa muthemba uriku ona ukienda kunina thu yaku ri nduthiaga umirugirire ro rimwe niguo kuri procedures iria wikaga ati uhuthagira Pero mundu akenda kunyita ngukwa mithinjiri ekaga atia wamba kumikiria tubebe ngukwa ikona tubebe geka atia igoka ikona tubebe igoka nginya ka kumika atia ukakuminyita. The same case applies to marriage. Ogikorwo hena kaundu urenda gwikira muthuri waku na ni uramenya riki kaundu gaka ni kaundu uramenya reaction yake gukorwo hana atia ri mutumia wikaga atiriri huthira ugi ni wega kuhuthira ugi wita mutumia ona nawe muthuri waku mwire atiri babe umuthi ni ndenda tuthira handu nawe ukamutwara handu mugathi tari kadina mwathie mugathi tari kuoku mwathi kuoku uguo mugathi moikara thi nake mukaraniria nake away from home ikara ithe mwaranio mwire ati na ri mundu wakwa ri ni ngwendete ni ngwendete na haha ri ndona ni wega ngwire nigetha tumenyere tungikate tungigarurira ukamwira haha hatingenagia kaundu gaka wikaga ri gatingenagia ukamwira wina uhoreri mwingi muno thini waku Uri ukamwira o kahoro kamwira ni haha tungigarurika na tungiko uri no njigwe njiketi ate no njigwe ngenete nona undu wa mbere mundu ucio ri wa muruta environment ri amenyerete wa mutwara environment ingi niguo haya mundu uria wa mwira ri wa mu approach na kaundu geketi ate na no horeri mwingi ndonathi umurugirire tondu ni kuri ma partners mathia marugirire mundu handu akumwira uhorerete ugathi umurimbukire umwirite umurugirire ginya mundu ucio akari atiriri ene kwaria turaria kana ni haro nuona so no ungimuthi na njira kahora ari ndigwicira ni kuri mundu ungitikira gwika atia ungitikira mwaranirie ona gutuika no kuri ma partners matendaga guthikiriria umu approach na njira ya kahora umu approach na njira ya violent ndungihota kumenya makoro mahana uguo na reaction yao ikoragwo the same ni kuri andu materikaga. Understood. Na kiuria kingi ngenda kuria ni kiuria kirathumbura andu aingi ku micini yao tondu ni maundu mara happen na maundu mahapenaga all the time. As in couples ni ukora ni mahitani ni undu wa maundu matiganite yani riu ngwenda kumenya atiri ndi umwe because I ever experienced that. Wina mundu waku kana wina muthuri waku haya mutiraiguana kana ni murakaranirie wi murakaru oria mwiroreri oi kana na aria uria oi maundu macio ma wendo mokaga yani ukoragwo na hamu na muriria wina peace of mind and you are happy as a woman. So riria urekorwo gika maundu ma to make love, let me use that word, to make love with your partner ni wikoraga when you are not happy and the person that you want to make love with ni mundu uri uratuma urakare kana niwe ukurakaritie undu ucio ungihota kwira mwiroreri atia kana how to separate because me nilishindwa how to separate your angerness and the thing that you guys want to do. Riu undu wa mbere hari undu mwinjiraga atumia kana athuri
warakara tikamekara karu aigua ko mari warakarare omenye tikamege kwatia wewe murakaru no kameti karakaru. But we are talking about emotions. I know emotions here. The person who affected your emotions. Not but how are you going to find yourself enjoying what na huyu mtu usisahau huyu mtu anataka, yani hata si anataka you both what is the main reason of doing that thing is for him to enjoy himself, and I should enjoy myself. So how am I going to separate the two? The same body emotions, I'm feeling bad, and the same person wants to be happy. Okay, nidanyita kiuria giaku ni urengienda gucokeria kiuria kiu ri igenda gukwira atiri otogo ndauga atiri warakara ri kuri kundu gutarakaraga niguo na ona muthuri arakara ni kuri kundu gutegate gutarakaraga niguo ni ngenda kuga atiri marakara matikana twaro riri na hindi ciothe ungikorwo muthuri ni ahatite emotions ciaku ri nake mutumia ni ahatite emotions ciaku ri mwagire ni wikara thi mutambite guthie toro mutambite guthie wikate gwikana niguo mwagire ni mwikare thi mwambe mu solve issues issues cianyu tigo citwara uriri ikara thi wira muthuri waku atiri ni haha ni urahitiri ni uranjikire we mutumia mugi nake muthuri gukorwo ni mundu mugiri ni akuci erio kia kwira atiri my dear haha ni ndamenya ni urahitiri no tigo tuate tondu ni right yaku ri ati we uri tondu ni right yaku kunjikari ati urokorwo uguo ona undakaritie ino amenya ni kuria thiri makoro mahana atiriri mundu ucio ni akurakaririe ni atigire agucinira rucini ona ni akurumire no kahwaini ona ndekwenda mwambe mu solve maundu maria atigire mwathukania aroka kwirite garuruka ni ukijira garuka ndikugaruka ndigegaruka uranjira garuke already ni uhotigire wahati emotions ciakwa niguo sex imanaga na ki na meciria ni utigire watharukania computer yakwa meciria makwa ni utigire wa matharukania na haha ni urenda wona woka hwaini tondu muthuri wakwa ri ngurutire thuari ndingikurutira riu undu wa mbere mwagire ni wikara thi mwiki atiri mu solve kiria mathina maya mutiganie namo ri ukikorwo ni irumi ukikorwo ni ucinurie mutumia waku ri ikara thi mwambe mwaranirie hoya muhera Suga muhera kuri umwire ati ndiamenya ni nguhitiirie na tondu ni nguhitiirie ni ndakuhoya ta mutumia kwa wikete unjohere likewise to the wife soka kuri muthuri waku mwire ati ni ndiramenya ni uhitiirie na tondu ni nguhitiirie ri muthuri wakwa ndahoya wikete ndahoya unjohere niguo mutapite guthi haria uriri tondu gutiri ungithi haria already ri ni uthukanie meciria makwa na the same mundu ri uthukirie meciria make kana mundu ri urahatiri ni ura expect wona mwathi uriri akuhingirie bata waku no ha ni he kuringana riri tata wa ngogoyo ni mahitia mariko muhitanitie to ni ndenda umurike na njira ndikiru kuhitania kwa riri tondu cheating ire iguru ihiko-ini cheating is very high ihiko-ini ta njira atire na wiguithie nginya mwiroreri kana ona ni ndi haha mundu no amunyita agigucheat kana aturite agucheatite. How are you going to sit down and solve those kind of issues na uyo mtu and at the same time wikore wina meciria mako make love with that person na we igwewe ukenete ni undu wa mundu ucio. Number 2 failure to do that niko kurani na ihiko because ihiko obvious kama hamtafanya hivyo ni ukoraga muthuri ni ahuguka uguo muhiki nake ni ahuguka uguo ni undu wa maundu matiganite hau gatagati either she's the woman is the one who is cheating or is the man who is cheating. No riri ndauga uhoro wa kuhitania micini ni maundu maingi to ni hinya muno wone andu makihitania ni undu wa responsibility ati muthuri ndarariha nyumba muthuri ndarariha school fees wita mutumia to ni wamuire wikara kihiko-ini kiu ri ni ubatie gucuthiriria njira na njira ndikiru muthuri wakwa ni mbeca atari ni wira atari so ni ngumu upata watu wanakosana because of those things andu marahitania muno makire ni undu wa kindu twitaga cheating ni uthire nja kana ni thire nja nie ndathie nja ndekora muthuri wakwa anyita na mundu murumeri. How do you think my man will see me? How do you expect my man will enjoy me tukiwa kwa kitanda
na anajua nilifanya hivi na hivi. Number one, nime hurt emotions zake, self esteem yake iko chini, na ciuria nyingi mundu ekoraga kiuria, am I not enough for my partner, am I not doing the right thing, am I not performing well? Ciuria ono ngimuria agucokerie ndangikorwo na trust nawe ona ndagikone mu. So no nyende wariririe hau muno ha cheating, ni guchitwo wa chitwo. How are you going to sit down with that person so that before muende kulala things to be better? Riu ni ndanyita wega turari horo wa cheating haha. Riu ri hari undu ngienda gukwira kufanya kosa sio kosa. Kurudia kosa ndio nini? Ndio kosa, si ndio? Niweka rita ya mbere na ndagukania. Kwa hivyo kurudia ndio itakuwa nini? Kurudia ndio itakuwa ni kosa, niguo. No ungikorwo ni urachiti mundu waku nereke ngwire iko nyingi ni irathira ni undu wa kindu gitagwo cheating, lack of faithfulness in marriage, no trust in marriage. Tondu undu wa mbere ri hindi wamenya muthuri waku ni araguchiti na njari umutumia ri ni wambaga kwimena. Uremena ni tondu wa riri ukayuria atiri mundu uri niki arathi gucaria na njakire itari nakio. Exactly. Because ki wathi gucaria njari we nakio niguo na indo ici ni ihanaine. These things are the same. Tugeciria ati athi kuria niguo kuigwa cama gukira cama uri kaga ati aiguaga kuri we. Indo ici ni cama no uri omwe. Undu uri ukora uri hori ni kiria no ta irio reke njuge no ta irio kirugari we no uruge githeri na ni nduge githeri niguo. No ndare githeri yaku njigwe kina cama gukira githeri yakwa ni tondu waki yaku wikirire ruiko, wekira dania, wekira pilipili ho, wekira nyamu icio ciothe nyingi niguo, na wekira gacumbi kega kaiganira. No ni yakwa ri ndathi ndaruganio uo fogothari na thufu mucuthi ki ndarugania mario mahana atia, ndarugania macakura niguo. Koguo ni gukuringana we ukiigura irio ciaku ke mundu hari ari na ningi igura ciakwa ngihe mundu hari egukenerera iriku, egukenerera irio iria ciugitwo ki, egukenerera irio iria ciugitwo wega. Koguo ri muthuri ri kuga ni arauma na njana ni uma nja ya kihiko giake ri, ungikorwo mutumia wake ni aramutreat na njira ya yagirire ri, gutiri kindu kihataga mutumia ta kiu, tondu undu wa mbere mutumia ni onaga ni wa mwaga na ni wa munyarara, tondu ni wathi kumutukaniria. Tondu jitekete no gikorwo mutumia hena handu atareka ate wega ni wega muikare thĩ. Na ndike njuga atiriri, in every relationship and in every marriage communication is key. Yes. No makamukorwo mugikate, no makamukorwo mukiaraniria. Na marriage kana relationship itari na communication iyo ti relationship kana ti marriage. Ikoragwo iki ikoragwo iguo. No toria njugaga atiri marriage itari na sex iyo ti marriage. Na ndukanahenio ni mundu murikara mugikira na atia iyo nake utaracenjia kuria nduri kana atumia matacenjagio hau niho njukite riu. Haya riu ri tondu ariri nikio kira giatuma njugite marriage without sex. We are not my brother, you are not my sister. Tuikaranĩtie hau niguo turakomwo riri umwe. Riu ri ugakinya ukona mwakinya andu mugekata mukanyararana niguo. Mundu uyu ri no akorwo ni wamenya mutumia ni aragucheat na we ni wamenya muthuri ni aragucheat. Na riu ri wamenya muthuri waku ni aragucheatire muikara thi mwarie nake ri muthuri akauga ni eka atia ni ahera na agakuherera muno. Na we wita mutumia tondu atumia twiragwo turia ngoro ki turia ngoro huthu ugetikira gwika atia kwahera mundu no getike ni eka atia ni acenjia ni gaga gucenjia mundu agia gucenjia ri rita rĩa mbere mukani rita rĩa mbere ni agucenjia niguo ria keri ni agagucenjia niguo nduikara hau ukue kirikanio kirauga atiriri gutire kindu kingitithukania andu eri mendanite tiga rihia ria ki rio tharia. Riu nirio Biblia itikiritie kingituma mwikate ingituma mutigane. No gikorwo mundu ni muikarite thi nake ni mugeretie kwaria ukageria kumwitira ciari ukageria kumwitira muhunjia ukageria kumwitira ki akarega kugaruruka ri my friend ndugwikara gukwire hau ni ukuoya ikinya ni ugweka atia ni ukumweherera tondu wariri ndukwenda kwitukira emotional damage damage kuma mwiri damage kinya meciria maku niguo ugwikara hau at the end ukureherwo ki ukureherwo mirimu kwambiria gutreat mirimu. Koguo ri njira mundu atiriri hangikinya ni ni mucirite ni mwagite gwika ati ni mwagite kuiguithania ri separation is key. No mu separate o mundu mupati ways ni nguhete mwicirie na nikoro ndina time yakwa ndicirie menye niki ndireka atia menye niki ndirenda in life. Ungikorwo ni we ndirenda ri ni ngukorwo ndiredi kugaruruka na njoke ngwire atiri Maria mundu wendete ri gutire undu utangika ni undu wake mundu wendete
mundu wendete ndendo nyite hau koguo ngikorwo muthuri wakwa ni enyendete ri ongikorwo mutumia wa muthuri waku ni akwendete ri no acenjie ni tondu ni akwende ni tondu ni akwendete nigetha muikare nake no ngikorwo ndari na wira nawe ri ona ungigeria kumwika ati ndangikatia ndagicenjia kiuria kia muico tata wa Ngogoyo tuthiite wega kiuria kia muico kiuma riri andu ni mekoraga most of the time kuraringana watinda atia we na ni ndatinda atia ringi woka wina stress na ni ringi ndatinda nyumba kana ona ndatinda wira but I'm happy but we wita muthuri wako woka utali happy na ama mimi either way haya riu hagoka atiriri maybe mimi ninataka na yeye he's not in the mood maybe ameshinda vibaya he's not tikorwala ameshinda tu vibaya he's not in a good mood oria ngugite hau mbere maundu ma mokaga through mentality so ugakora riu riria ni ndirenda we ndarenda kana riria we arenda ni ndirenda we otarenda ri what are you supposed to do because number one what I know as a woman riu ni talking out of experience when you are doing that kind of an act kama hautaki mtu anasikianga uncomfortable hata unaweza sikia ni kama your partner is raping you because your mind is not into that na maybe ni mimi nimeshida vibaya it doesn't matter that kama nampenda ama simpendi but I'm not in the mood so uta feel uncomfortable because it's like you are just there to help him ama mwanaume na yeye ako hapo anisaidie he's not in the mood ako how can you advise roreri aito o ringi gucoka horo wa communication communication ni key na Biblia rauga atiriri ni nyenda ku base maundu mamwe na kirikaniro ndugatukithie na ki ndugatukithie na marakara niguo mundu ucio no akorwo kuri umire ri ni arakarite niguo no umenye ni kuri atinda mutindania nake koguo ri oka mucii ndagakue marakara mana kuri auma amarehe ki amarehe mucii niguo no ngikorwo ni stress iragia mundu uyu ri mutambite guthiuriri ni muikare ikarai thi nake akwire umuria atiri tondu ni ndiona nduri you are not in your career in yourself career yani nduri kawaida uria kumenyerete ni kaundu kariko karakugia mundu ucio ngikorwo ni mundu open kuri weri ni egukwira niguo no riu agiukari ahane ni arakurakarira ri ahane nderenda gukomania nawe ri riu ri gukomania na marakara ri ciukanagira ku those are two different things niguo koguo ni amenye guko ni ndatinda ndina stress na guko guo let me go na nikio Biblia yugaga atiriri nake Ngai akiona ti wega mundu ikari ari wiki ni akumumbira muteithia niguo amumbire muteithia ni tondu wake nigetha mukahotaga gucia maundu ta mariku mukahotaga gucia maundu ta maya ati we warituhiro igwa ngoro yaku ni rituhiro uguka twaikara thi nawe tugacia ukaigwa ni wahuthi ukaigwa ni wahuthirwo na ni ndegwa ni ndarituhiro ri ngokaga gwitururira ndegwa ngoro yakwa ni eka atia aigua ngoro yakwa ni yahuthirwo koguo ri ungikua murigo wi wiki ri ni ukunoga na tondu wina mundu aguteithia haha ri murehera murigo mukahote gwika atia muhote gukua murigo nake aguteithiririe ona mwathiuriri ri mwoikarite ha mwaritie ri in fact you will do what you will enjoy even more tondu wariri wina mundu uraguteithiria gukua ki wina mundu uraguteithiria gukua murigo waku na once again ni ngwira andu tafadhali wona aruta stress naku tiga kwirukia stress gwaku mucii wakinya murango-ini wacha stress kwa mulango ingira nyumba tondu mundu warakarira ri ndakuhitiire niguo koguo ndukende kumuinvolve na maundu maria ureka atia undu uria ungimuinvolve naguo ni gwika atire gwikara thi mwaranirie nake umwire kaundu karia karakugia na you cannot imagine by the way tokorwo ona ucio urarega kwira ri niwe wina solution ya gathina karia karakugia so it is good to share with your partner umwire kiria katia kiramugia mucoke muthiuriri mukrown maundu macio nake na ndamurano stop wow that is the advice that I needed eroreri ni mwagithikiriria tata wa Ngogoyo uria koragwo na maundu mega gutindu etigagira kuga ona ni ha ciuria icio ndito cinemaga na ninju niremaga muthikiriria ungi na mwiroreri ungi hau nja ni atwira uria twagirire na uria tubatie gwika andu matige stress nja ona woka nyumba ri wiki uria kwagirire ni ciuria ciakwa ngukinyia hau ni ndakena wa mbere ni kucemana na tata wa Ngogoyo ni arutaga wira mwega biu utara andu
ona kumariria maundu maria matangihota kwariririka. Mungenda kumukinyira ni aheanaga namba yake ya thimu hau, no mumukinyire. Ona ni uguo ndimwethire nginya na makinya ndamukora kuri ari ndimuri ciuria icio na ndaigua ndakena. Uguo ni ngukinyia ciuria ciakwa hau na Ngai amurathime. Amen. Riu Maria na ni ndakena muno ni tondu wa guka na kunjuria ciuria icio, na ndie njuga tata wa ngoro ni guti undu njukite ya kuhithirira tondu ni tiri ndawire andu mekanage ni kirikanio kirikanio ndigikirire na reke ngwire Maria undu toi nona hindi andu mareka na andu mahikanitie Ngai amatu ni akoragwo ari kiurahi akoragwo agicambikira ndeto ino tondu Ngai ni amiendete aigua na ni kuri andu amekite te mahikanitie uguo niguo njua Ngai akoragwo akiugiririe kuria no ngemi na andu uyu ni uria wira wake hani wira wake kazi yake inafanyika ona assignment yake ria heanite nireka atia koguo andu ni matie guconokera ndamurano tondu ikuona no mwaka andu mekete no mwaka andu mekane na nie njugaga atiriri ngogo yo no mwaka eke atia ngogo no mwaka ehiho na nikio nie ndetaga tata wa ngogo tondu nie ni njiraga andu atiriri mucie utari na ndamurano ucio ti mucie, it is not a home. Mutigota wikara mutari na ndamurano unless umwe wanyu ni murwaru undu atangihota gwika atia ko participate. So maundu mangi anga makurakarania anga makuumana anga make macio guti andu marokania na ndamurano ikara ithi mu solve thina wanyu mwarike go solve thina wanyu thie muigirire thie muhingire athani ria Ngai. Koguo ri gwiciria ni ndakena muno tondu wa ciuria icio wanjuria na Maria ni nyenda kurehe maundu mothe cara kuguti uhoro wa kuhithirira haha. Koguo wanjuria kiuria ndigicokagia direct uria kiana na muthikiria wako gwiciria ni wigwa maundu macio mothe Maria oria no nawe ungenda kunjuria kiuria ri namba yako ya thimu ndimikagira hau nie ndimihithaga na ungenda guhe time kana airtime ni ndihagia ukahurira thimu ngakohitha aria kurimo kana mathambere ukanjuria maundu maria mothe ukwenda kunjuria nawe ukandeha. Koguo ungenda kunginyira ri my number is there ni ndimipinaga hau na ndukariganwo ona namba ya Maria ri ni ngumikira hau tondu ena channel yake ri njeru ri ungenda kumu promote ri channel yake ni gwikira namba hau umukinyire no thini wa channel yake Tales of Maria. You subscribe, you share and you like na TikTok ni gwiciria ona kuona ukumukora. Koguo ri waini wa muthe tugukinyia hau na ndukariganwe no gushare kuleki na gusubscribe thini wa channel ya tata wa Ngogoyo kana Eunice Nyambura N ushare uleki no subscribe. Mutikireke tuonane muthenya wa ruciu na tondu ni hwaini ri ndamurano ni thie na mbere andu ni matamurane o gutamurana. Shalom, shalom, shalom.